We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Good. No wega muno makiria mwiroreri okithie na mbere kwirorera Inoro TV twakorwo twarikia kumuramura magatheti na Njoroge wa Githĩnji ucio ni uhoro guthira riu reke twingire nderetine ya mbere ya Inoro rucini ndiracima tondu ndakuo ni Murang'a Shuttle ihenya muno rugamagirwo ni Martin ya ginya Kanyanyaine ngetha twaranirie na mutongoria kuma Kanyanyaine MCA wa Kanyanyaine Mheshimiwa wa Grace City niwe twina kithini wa studio muria kiurio giothe wina kio kana maoni 2248 ni namba itu SMS tukirora itemi ria atumia hari ukuria wa matura Mheshimiwa geithika muno rucine na karibu sana Inoro TV na ndagika imwe ya kugeithia mwiroreri. Thank you. Uhoro waku? Ndimwega muno governor. Uko salama? Ndiko, ndimwega. Good to see you. Na Ngai akijikarĩtie ro wega. Neguo. Wa mbere njokie ngatho nĩguo kinjita gũkũ mitambo-inĩ ya Inoro TV. Nigetha tũgĩcirange na andũ a Kanyanyaine na andũ a Murang'a. Na nĩ ndakĩtũmwo na ngeithi kĩndũ rita nĩ andũ a kũrĩa gwitũ Murang'a. Na Kanyanyaine majira ngugeithie muno rĩa maraiguire ati nĩ ngũka gũkũ mandũmĩte na ngeithi muno na nĩ magwĩtĩra thigũkũ tondũ nĩ ihinda rĩa mambura athuri me harĩa Murang'a taũni metagwo the Daina Farm family Njogu handũ tũnyuaga kahũa majira utige nĩ woma na mũthenya ũrĩa governor arĩũka gũtũcerera na kuma rũgongo rũu rwa Kanyanyaine gũikũrũka ũguo kũndũ kũrĩa ici ciĩkĩrure matura makwa mothe ma Kanyanyaine nĩ ndatũmwo na ngeithi na rĩu na Murang'a kaunti ĩrĩ yothe Mathioya Kangema Kĩharũ Maragwa Kandara na Gatanga othe majira ngeithanie na nĩ ndageithania na onani no ndamageithia. Asante ndamukira ngeithi icio na thengio muno ndirega gwĩta mũndũ kuma Murang'a na nĩngenaga rĩrĩa ndĩrona andũ akũrĩa kihumo gitu kuria Murang'a na wajitira thigũkũ Mheshimiwa wa City ni wega na wena thigũkũ ta inya riu die ngokereko ndena ya Jamhuri ni Friday ndena ya Christmas ndena Boxing Day na ndena New Year hari thigũkũ icio inya ri niriko ukuona yagĩrĩire njoke gucera ni ngwenda gũgwĩtĩra Boxing mweri 26 wakĩrĩa thigũkũ na family yaku ri muthenya uyu ngiukira ukĩgĩke Murang'a tũrie nduramuthi neguo nogerere harĩa Keno ha muthuri wĩtagwo Dickson Loko Asana Hotel tukamiambĩrĩria hau neguo twambatĩte ũguo tũthiĩ tũnyue kahũa Daina Farm twambate Kangema tũkunde karia ha muthuri wĩtagwo Njire tũrĩkĩrĩrie gwitũ ici tũrie nduramuthi thengio muno kwanyu nĩ ici gwitũ nĩ ici okay good tajira matura mangĩ ũguo ma Kanyanyaine kwambĩtio nĩ Ndũinĩ Ndũinĩ kũu nĩ kũnjiarĩirwo na nĩkuo kwa mũico biũ mũciĩ witũ nĩguo wa mũico biũ arabu mũtitũ na maitũ akĩgeithĩke tondũ ndakĩgweta gwake kĩgwa nyina wa Kĩragu ũgacoka ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo ici ciĩ nduka-inĩ ũkagera huku ũgathiĩ Gacai ukambata ũguo ũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩrurĩ ũkaringa ũguo ũgathiĩ ũkambata Karurumo ũgacoka ũkahũra ũguo Ngurayo ũkaikũrũka Tuthu waima Tuthu ũgathiĩ Kanyanyaine taũni ũkagera ya Kĩbutha Gĩthĩga Gatang'ara no uringe ũguo ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtũgũ kũguo othe nĩ matura makũ aya gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Tuthu wa Karũri kwĩ ngumo ũguo nĩkĩ nĩ ũndũ wa Cibũ Karũri wa Gakure na nĩ ũndũ wa Amisheni moka masetũrire kũu ũkĩrĩ na kanitha mũnene mũno wa Tuthu kũu na nĩ tũthiaga kuo neguo thengio mũno andũ a Kanyanyaine nĩkĩ mekaga andũ a Kanyanyaine nĩ kũrĩma marĩmaga arĩa aingĩ almost othe
barimaga macani no pati ya kianda ni ikoragwo na kahua kanini na ni turimaga iria na riu ni turarima makorobia no tukirimaga irio cia mboga bebe mboco no mostly the main ni macani na kahua na iria ndu heru boro ni rone musaimo wa njeri rwetagwo uthoni wa kanyanyaine ndero mwiri tucio nini niwe niwe wainirwo thoni wa kanyanyaine ni mwiri tucio no koretwo ku by the way hirega tene city ni ndio kuo na no ndiratungata andu akanyanyaine ta uria ndamerire na no ndiratungata Ngai na ngimathikagiriria dikire mundu wa gwithikiriria andu na gwithikiriria ground koguo no ono korwo tutirigaine na nima tutirigaine oretwo ngiruta wira ngitungata andu na ngitungata Ngai muno makiria ngithikiriria andu neguo nie ngwirega ngikomuramura magatheti-ini kurerwo gwatuika ngona CCTV irakuona ngoroneka ewe no betidioko betidioko ere koraga andu na thino maundu ni maingi muno na andu metagwo andu ni tondu wa iundu riu mundu no age gukorwo na maundu na ni mahoro ucio ni wama na ukiri igoti-ini tutikwaririria muno msema ukweli atasema siku moja no ni uhoro wa kirio wa mitadio kidogo na nijue Ngai ni andeithirie gutuikania kiriti kiu na ni athite na mbere na kundeithia na ndimurugamu wega ni wega tanjira atiri tendero rinja wirago nduri mwithemere tanjira atiri tondu ona nitinde to gwenda kuingira muno thiini wacio no wahotire atia Mheshimiwa City gwitiria kihukanio kiu kuria online kuria ndigwitaga kwa ni muri ande gwitaga wetiririe atia kundu kou miario ya kundu kou iundu icio ciothe ndateithirio ni Ngai neguo tondu Ngai ni wa mana ni wa kihoto na wa kere kept my focus to where I'm going tondu that was a distraction ungijuria ngikwire yari distraction ya kunjokia na thutha na ya gutuma hihi njage guthie kuria ndathiaga again it was a political move koguo iundu icio gicituranira gikavo-ini kimwe ngicieta tawe matuhuhu na ngitua matua na ngihoya Ngai muno andeithie ku focus na guthie kuria ndirathie again ndanyitirirwo muno ni ndungata cia Ngai na ngihoerwo muno na nie ngihoera na andu awendi mwega na andu aria makinyendete na ngihota gutuikania kiriti kiu tondu Ngai eragwo ndangikugeria na igerio tangihota gwitiria ngithura kwaga gutindanira na distraction na ngitua matua ma guthii na mbere na kuria ndirathii tondu he muini witagwo Shiro wa GP igaga ati ugikorwo renda gutungata ndugagitigire nawe gucambio na ndugetigire kuhurwo no okorwo renda ukondu kwenda njambio na gutuganganio ugiikare haria uri ngigithura ni ndigũikara haria ndi wenda guthii na mbere neguo ni undu wari murito hari we wita mutongoria na wita mutumia na wita nyina wa mundu wari murito muno tondu no kiundu kiari na thoni muno na no kiundu kiari kirito muno no toguo ndakwira ni ndathurire kugitiganiria na focus na guthikura ndirathia again I have a very big responsibility ya gutungata andu akanyanyaine riu ndingigitindo haria kwiragwo ngigwa mundu okiraga akehura ndoro ugathie na mbere ndungitindo hau wagwiriire one wina wira wa kurutira andu akanyanyaine na wina wira urarutira andu a Murang'a County wi muciari wi sister wi maundu maingi muno thira kuvatara namo koguo ngithura kwa gutindanira ono muthi kuri nyonaga andu makiandika ndeto icio na magacigweta but I choose to focus good atumia ni mugaragira maundu maingi muno ungikorwo githii na njira Grace ukore kamuti wiciria ni nyoka kana ugithii na njira wone nyoka wiciria ni kamuti ni ri ungikorwo gwati-ini ungihutia ni riria ungiona kamuti wicirie ni nyoka na either both sides you're not okay kajokere urathi na njira kuria kwa nyucice wona kamuti weciria ni nyoka
Urathi na njira kuria kwanyu icice wona nyoka weciria ni kamuti niri uri ugwatini ndutigane nacio ndugere hau mwena-ini uhituke uthi kuria uguthiaga no nginya weke mo ni ngiciria kwaga gutindanira na kamuti kana nyoka uthonge uthi kuria uguthia kana ugicoke. Karibu sana. Asante sana. Andå Kenya-inä makugeithätie muno gå nä ndärona ngeithi nyingä muno maragä karibisha Muhesh twendå nao muno njä kä ria na tå tathiä na mbere muno heane ndå mä rä ri cia macakaya ciganona kå rä må tumia wä tagwo Pelagia må thoni må Isiraeli na må tumia å cio nä må rata wakwa na tå rå gamaga nake gä tä kä mwe kå rä a må ranga nä å kå njå ria nä kä rä kå nä ngå kwä ra na nä aruzä te må thuri wake na arahurå kio å må thä koguo mheshimiwa pole sana you and your family mwä å mä rä rie and we will join you in the burial. Kwina mwirä tu må rata wakwa wä tagwo wakiri Njeri wa Mwaura nake arahurå kia cåcå wao må thä nä wa kå rä a maragwa. Kwina må rata wakwa principal wa Thika High nake nä arahurå kia nä atigä two nä mamu wao. Pole sana na wa mwisho ni mentor wakwa witagwo Jimmy Kagoni wa Promito nake tukoretwo tugicamania tondu ni aruzite tata wao na ni ta mamu wao tondu ni twin sister wa mamu wao na pole sana to Jimmy and family na tukirio hamwe tondu tutikirikitie wira ucio no tuguthi na mbere neguo pole sana kuri aria othe maracaka ya andu ao njui kana itoya kuri akanyanya-ini muno makiria a Murang'a County ndi mahoere kuumiriria na Ngai amahe indo iria irabatarikana. Good. Pole sana Ngai ndoragio kiuria. Nima. We amucie rita ria kaigana? Rita ria mbere. Ni rita ria mbere. Rita ria mbere. Wathurirwo 2022. Mbere yo niki wekaga? Ndarutaga wira thibitari ya Murang'a County kuria Referral Hospital. Na mbere yo kidogo ndarutaga wira Kangima constituency. Neguo. Ndarikara ka mutigaire mheshimiwa Ngahu. 2013 2017 ndatungataga andu aitwa Kangima ndi wa vicini iyo. 2018 2021 around there before I resigned ndakirutaga wira Murang'a County government thibitari. Good. Ni undu uriku uthomete na matuko macio ukoretwo ukiruta mawira macio wabici kwa mheshimiwa Mutigaire na wabici kwa county na riu we MCA wa Kanyanya-ini? Wa mbere ni kwenda andu na kumathikagiriria hingo ciothe na wakeri ni kumatungata na ngoro imwe na ngoro theru. Service to man is service to God. Ni nyonete maundu maingi muno manene na mega nginya gite giki ndinakio kiumanite na utungata wakwa hari muingi na kumatungata theretie ngoro na ndimendete na nyumukanitie koguo ndiri na merirwa no uria thomete ni ati ni wega gukorwo kwihokeka wira-ini uria munini uhetwo nigetha nake Ngai agakwihokera wira-ini uria munini naguo ni wira kwirutira na kwihotha. Good. Ni wira uriku uruteire andu akwanyu uroraga uguo kauga yes I'm proud? Kanyanya-ini ni ngoragwo ndi very proud muno ni undu wa project iria tukoretwo tuhingitie na haha hakoragwo no nyitaniri na county government tondu MCA akirutithanagia wira haha kwa haha na governor na no wega ukijitikiria ngeithie governor wakwa governor Irungu wa Kang'ata ni muthuri wa bata na thirikari yake yothe ya Murang'a County executive na ngeithia riu nakwa kuri assembly ngwire ni tukoretwo turutithanitie mawira mwega na county government tondu wakwa ukoragwo wi wa kurobi na guthikiriria andu na guthie kwira county government majira makwenda haha na haha umwe wamo kana mamwe mamo ni tuhotete gu transform na gwaka weru irathi 12 cia ECDs na tiari njego na hanini tukiingira ciari njuru muno na ni nyenda kuuga uri ingiona nie kira ndathomagira no nie ndirathondekire ndiragiaka kirathi kieru ni tukoretwo twakite thibitari igiri na I think that is my signature project to ni nyendete ugima wa mwiri muno kuria Karurumo ni ndakire thibitari na kuria Ngoi-ini ona ndiohingurite nguhingura mwaka uyu uroka na hamwe noguo ni twakite barabara ciganona na ithuĩ twakaga rimwe gukoroga nigetha hau ndukanacoke governor ukika campaign hindi ingi uria ugoka riu na thutha wakwa iyo ndigacokwo ringi neguo na ni tukirutite wira wa kuhe ciana citu ucuru kuhe ciana citu kuhe andu aitu akuru na aria mena mawathe Kang'ata kia tunyitanire na governor obebe cia kurima fataraitha maundu maingi muno turutanitie wira na andu a Kanyanya-ini
na muno makiria na njokere ringi mawira macio nio manjiraga o nio twikaga public participation formal na informal rimwe tugathi kunywa cai haria bunge ya Karurumo rimwe ndamakora ngaikara rimwe ndathi kuria Kitugu ngameta tu athuri tukathikaniria tukerana these are the projects that are priorities kogo wira ucio ndingiganira njuge ndutete ndi wika turutite na andu acio niguo igoria ri ona umenya kana wage ri Murang'a uthuretwo atumia igana MCA atandatu mukoragwo atandatu tukoragwo turi atandatu okay so ni moe ni ndimoe mathuretwo ko wa mbere athuretwo Grace City athuretwo Kanyanya-ini of course ni turi na Liza athuretwo kuria Kenyona Kenyona ni turi na mutumia witagwo Mama Kang'ata athuretwo Wango ni turi na Mheshimiwa Karo athuretwo Kigumo ni turi Rocho Rocho twetagwo Naomi mutumia mwega muno na ni turi mutumia witagwo Elizabeth kuria Kimorori Wemba Kimorori Wemba ni makinya atandatu Kanyanya-ini Kenyona Wango Kigumo Rocho Kimorori ni atandatu murutitanagia wira atia murita MC aguthurwa Murang'a murita atumia hi no thia kwao ni mokaga gwaku ni gukona unyitanire ni kuri na ni tumanagiriria tondu menya riu acio atandatu hena njamba ingi ward 35 minus acio twina njamba 29 no ukiuyo na inyu mutiko mukiria huthu kogo ni tumanagiriria ndenda kumenya atumia ndigo ndakora ni tumanagiriria tondu gatagati-ini gaitu 35 elected ndona turi atandatu icio ingi ni njamba na no kiwe njamba nacio gatagati-ini gacio hatikoragwo hatiri huthu kogo ni tumanagiriria njamba tikere ni tumanagiriria ni tuceranagira na ni tu kwiragwo ni iyagwo murathire ndingigia kwata ya waki ni ningi no tuiyanaga rimwe murathire kwa kureka atia handu ha program ino ya for example tari tawarispa niwe wari na andu mamuteithagiriria uhoro wa medical camp cia maitho ni agutuira agatwira andu aya no maguteithie ona no matware gwaku uguo bathe na beno ni njaga okay ni na bane newe Murang'a ni magiriria guthura MC atumia muri atandatu bathe no ni gwaji guchunguzaga atumia ni kana mathuretwo thini wa ward na aga compare ward iria atongorio ni MC mutumia na cia arume mutumia aritha kogo thaka arume hatire ndikuga uguo ni andu aitu ndikuga uguo tori andu aitu na makiri wa bata no ni ndikwira koguo na no uriko thuthuria warikia ni tugacenjania koguo na njira nguhiri ndeithia ukabere na njira nguhi ngithi ward cia MCA atumia na thie ward cia MC arume ni thina iguru acha ni turutaga wira undu umwe especially Murang'a county tondu kigina no kimwe governor ni umwe hi mutumia no agithie kamuhuko kangi getagwo ka mwana karia agithia hithurie kaundu kangi cocio ni sawa okay taja priority cia kwanyu niki niki muragwo ni andu a Murang'a marenda mamutindikaga na undu uriku gwito Murang'a kira matutindikaga nakio ni kira giatumite maitha maitu mathie mutitu makarue wiyathi mau ni wiyathi wa mbere wa gwika maundu wa kere ni githomo gia ciana varavara thitima mai na thibitari andu a Murang'a mari haria wiyathi-ini bururi wa kihiro wiyathi bururi ni mane wahirwo wiyathi no ni ukoraga rimwe gutari na wiyathi kuringana na economy uria riri na wiyathi ukanaga na mundu gukorwo ni arehota kuthomithia ciana ena varavara cia kumiria maciaro make ndarakua miri kana murwaru na macegera ena access to healthcare at the doorstep thibitari ciina ndawa na njira nguhi na ciekuo thibitari tondu imwe ni igikoragwo irahaireirie githomo gia ciana ni affordable ni kironekana hindi ria yagiriire na ona giakorwo ni gikurigwo ni kindu andu mekuhota kuona na thitima ni undu wa uthii wa na mbere mundu ni kwenda guthia mahuti mundu ni kwenda kuona mundu ni kwenda ku advance technology ni okire thimu ta ici mundu ni kwenda kuhuthira maundu ta macio kiu ni kio andu a Murang'a mavataraga na no kio ngwiciria na andu a Kenya mavataraga mwitatongoria mureka atia turageria na wira ni uri marungo
kuri department kana maundu magirwo ni gwikwo ni national government na ni kuri maria magirwo ni gwikwo ni county government na ndi haha no ngiaririe ma county government so ni ngithuritwo kanju tuhe maku riu makwa ni macio ndakwira no niguo gigucokerera ha uhoro wa mai Kanyenyaine ward tunyitanire na Kahote Water rimwite Kahote Water no ni acenjirie ritwa no ni service provider wakwa wa Kangima ni twikirite mai about 99% connectivity haria tutigitie ni handu hanini muno ni tugwikira mwaka uyu roka this financial year andu kuria Gatang'ara ngwire Kamau na rimwe no andu no mone tari ngano cia marimu Gatang'ara Gatune ndirekirire mai na turathii kuona governor Kang'ata kuhingura atumia maratwirire mai moria monete muverethi wa gutaha nyumba wari 1978 hindi ya kiano ona kuria gwitu cinie kuria ndaciareirwo no hindi mai maraitika uguo na mitherefi na koguo kiu ni gitumi kimwe kiria gituma kiria gigiuga priority imwe motete kuhurana nayo na ni uhoro wa gwikirira andu mai ma kunywa wa keri ni uhoro wa healthcare na ni wini nyendete muno gima wa mwiri na nigeretie gwikira thibitari kuria gutari dispensaries tondu hoti wakwa wa MCA ukinyite hau na wakere ni hakikishite muno ati thibitari citu cie dawa na ngatigirira ati ona kuria Murang'a ni ukuririkana ndokite ha ninge ndina mitandiuko kararia ngangire wa mitandiuko no maingi ni kukiaria ma ukoretwo na ne kukaha mitandiuko thibitari ruga make sure ni iri dawa na andu ni mara access ugima wa mwiri tondu menya andu agwitu mekio muno ni merimagira na ni mari maundu mao mekaga koguo korwo mundu no ahote ku access Panadol ario ni mutwe first aid gwitu andu ni magite ma muno magitwira na guthecwo ni macani first aid mutumia uragia kana agikorwo no ahote kugira kana hau hakuhi na hakorwo hehega undu health yake ni guaranteed kiu nikio gikeno kiria gia kwa ingiri koguo wakere ni healthcare wakatatu ni accessibility ni wikuria kia ngotho gitugu ngirima mboga no uhote kumiria haria gitugu duka-ini kana gakira thoko ya gakira niwe tukuhiriirie muno na no uhotire kumiria kwina varavara njega nigetha mundu wa nduthi ukuyo uria witu wa andu a kawaida mundu wa nduthi no agukuire mboga icio no agukue we mwenyewe so ni accessibility signature yako ya gatatu ni accessibility ya mundu wothe haria no inukio ni nduthi na indo ciake ngirima makorobia make na indo ciake no ahote kugirirwo ucio ngi ni githomo gia ciana ithu ta county government tuheanaga basari ona gwatuika ndikoragwo njiganu tondu ndikorwo ci mbeca nyingi na governor witu Kang'ata ni ageretie ku motivate ciana he basari heanaga cia number 1 up to number 10 ciana ciarikia thukuru no ni ndagika mundu gwitwo governor korwo no njurio ingienda githomo thirikari gituike giatu matikanengere MCA basari tondu ndikuigana matikanengere MP basari tondu scrub matikanengere any other leader any basari no thirikari nayo ituike githomo gia free primary secondary university mundu wothe akahota ku access basic education good ndenda tuikerie twacokereria tuthi na mbere na ndereti na ndero gwithia muno ni Martin wa Murang'a Shuttle murata wako jirani yako we na ni washira he mundu ajira we Kamau ni weka wega ni kuri horo wa atumia aria angi mathuretwo Murang'a tondu ni twero horo wa Kinyona Wangu Kigumo Rucio Kimorori na Kanyanyaine na he kumwe mundu andikajira kumwe gwa kuni wa Nutam dione ndikonda kuga niko no ne omutumi wa ndumiriri no mawoni make he mundu no mukorwo na chance cia mwarimu wa ICD thini wa thukuru cia ICD ohoro wa ICD muheci andika hau he mundu ajira he we Kamau ukeri horo wa utongoria wa atumia ri ndwambe urore kwa jirani kwa Mama Samia Suluhu uria kuhana atumia no macenjie kuringana na uria Mama Suluhu aracenjirie wathuretwo na kiama kiriko kiho we wa kiama kiriko kiho we MCA wa guthurwa Murang'a na kiama kiriko sete KUD KUD turacokereria mwero ndugathi harai
Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manella, what happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are, first of all, skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Reu ni turakohe mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari reu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Leo ni ogwo sabi. No wagerirwo ni gwiciria utanaria. Tondu mundu uria kwarageria ogwo niwe kuhumbita na nguo cia goro ogwo o hamwe na mathaga ma mbia nyingi. Wele ureciria ati murata waku no atwarithie chat prasadi tondu ekwao ndukone undu ucio ta wi muritu no guthii ogwo utingithii ogwo ni ndawira ndagitari Rajesh ni ahoretie thimo ananya itha ndagitari na wike na ihenya. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimo yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860*281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Good, ucio ni uhoro mwega mwiroreri twacokereria turikireria ndereti na twina Grace City. MCA wa guthurwo na kiama kia UDA ni andu akanyanyaine kuria county ya Murang'a. Mr. Jagoni ni arerorera na rauga ni uraria no gacira wega urari uhoreire mwacemanirie nake ria mbere kuria kanyanyaine Catholic Parish de kware maundu ma kanitha ogwo uhoro ucio ni mwega. He mndu ajira atiriri kama ugeithia City
na mwire ira muhesh ha fertilizer magwete tuothe tondu one bag yagayanagwo ni andu 25 na hindi iyo uminogeire thiko ithatu kuyandikithia gucokia maratathi na gucoka kugia ukainukia 1 kasuku ya 2 kg uyu areto wa Rispa uhoro wa fertilizer arauga mugwete tuothe ta tongoria account ya Murang'a ni wa Rispa ungimucokeria atia undu wothe ukiambiriria kana undu wothe ugikwo wa mbere ni ugiaga na hitirafu na ni iteithagiriria kuhota gwivanga na kumenya makiria uria ugeka hindi wengi no njitekanirie nake tondu ndakiri exercise iyo na ni ndonire na struggle nyingi muno na ngigikinyiria governor na tugiikara thina department yake ya urimi itongoragio ni waziri Mugo na Dr. Apollo chief officer na hihi hindi wengi na ndikwenda kuga ni hihi tondu njagirwo ni gutigirira ati hindi wengi uheani wa bebe uheani wa fertilizer ni wakorwo na waragania mwega na ni tuga consider minogere ya andu na haria maragira nigetha hihi ona ngikorwo ni kuona ni ndugakorwo ni ukugirite kunene na ndugakorwo ni ukutuagite kiratu. Good, ndina mundu uretwo LG diko mutamburu katiritwa muno rajira kama please ask Grace tondu ni akorwo thini wa bunge ya county atutete kia irathe gicagi twejerwo barabara kwitukira MCA thigoko matugatiga ngari barabara tutingikinya na ngari mucie please era governor ekio kaundu kuria kia irathe gicagi tuthondekerwo barabara na ari turia thigoko na ndoito tando aria angi. Thank you ni tondu wa mundu cio ratwirorera aretwo LG ekuria keirathe ni kuria muguru na ni kangi magwitu no unfortunately ti ward yakwa no ni turigainie muriganio ukiritha koguo ugwa kinjira ni ngwira governor na ni ngwira MCA wa kugwitagwo Moses Mushiri akirore andu ajiake. Haya, good. Turio hau nguhege ithi cia gicofe gicofe MCA wa Kariara uria wiriga kugia na mutino agatukugeithie ne ndamukira cia gicofe ndara kwirorera na Ngai aramuteithirie riu ndari ugwatine naguo oguraro arakihonia ndimwendithirie kuhona kwa na ihenya thegio gicofe tugithie break iri he mundu kwarete oro wa ECD irathi ni ndakwira nitugeretie gwaka weru na kurenovate imwe na imwe na iria itigarite no turaticiria tariu kuria kari ciungu ni ngumakira an institution ya ECD center hau na akwality horo wa mwalimu ni tura advertise the post cia alimu koguo ni tugukorwo tukioya good number neguo ya giteithia agikorwo ari umwe wale megukioyo. Haya hena kiuria kingi ndakuria ndona gutagwo atia ni kuhindia kuhindia gweka kai utari kiama-ini kiu city ndi wakio tondu nikio ndathurirwo nakio na nikio giatumire nyingire niyo bathire ya nyingiririe bunge ya kaunti ya Murang'a na wona ngihindia ni tondu tigutheke na tirire kwerago gwithayo na ni ndi mundu umwe wale amaragia ma ni ngwiri uria ndikoraga mitandiuko-ini mingi ni gukongeria ma ndingiuka haha ngucokeria ati kuu ndikuo ngitheka kana andu aria manyingiririe kuu ni akenu tondu ti akenu na ti kwega no ndikirio kuo tondu bathi no nginya kinginyi neguo no hindi ingi ndigathi nakio ugathi na kiama kingi gathi na kingi kiama giki weherera ri itikio nguona ona umwe wa tongoria kiama giki magiuka guku honokia we metandiuko-ini mutandiuko wa mbere wari riri wa ubuthuro kuria Assembly niguo ithe ndionire munini wa president wa ihinda riri Professor Kidiki okite nginya Murang'a na agakuruta ugwati-ini city tondu uguo niguo kwagiriire at that particular time ondu ni uri ndakwira ondu ni uri ihinda riaguo na ni uri marungo na hindi ingiuka njuge ndekire wega niekire wega muno nege koyo waugire ondu na ihinda riaguo ihinda riu riabatarite twike uguo na riu ihinda ringi ni rigikinyite kiama giki uriri oiga tikio gathie nakio ringi kuhitiria nake wa mbere ni ndari uhoro wa maundu maria ni ngienda mekike thiini wa bururi wa Kenya na mambitie na kanyanya-ini kuria ni thuritwo
na ingicoka biũ mambĩtie cici kũrĩa niĩ nyumĩte na njiarĩtwo na nĩ ndariganĩrwo nĩ kũgweta Karua rĩrĩa ngũgwetaga marĩtwa makwa ma kũrĩa gwitũ koguo andũ a Karua mũgeithĩke ndirĩ na ũru na ndĩmwendete na nĩ mũĩ ũguo ngwĩre maũndũ marĩa twagweta wanjũria andũ aitũ mendaga atĩa na ndakwĩra andũ aitũ mendaga maũndũ marĩa matũmire maithe maitũ mathiĩ mũtitũ wa mbere kĩama kĩu ndĩnakĩo ndaingĩrĩte nakĩo nĩ twerĩire andũ maũndũ rori-inĩ na nĩ ndokaga o haha na ngakwĩra iũndũ nene mũno na ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno harĩ niĩ kana kĩrĩa gĩatũmaga nyende kĩama kĩu kĩingĩre kĩarĩ ũhoro wa barabara nene citagwo Mau Road na barabara ĩyo ĩmwe nĩ ĩhutĩtie kũrĩa gwitũ ici kũrĩa nyumĩte kama ingĩkwĩra ũmũthĩ ũyũ mami witũ maigagwo kũndũ gwĩtagwo Kĩruri na harĩa Kĩanda kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo matingĩringa ici tondũ barabara ĩyo ndĩrĩ yarĩka bara ya Kĩruri ya Mau Road na niĩ ta nduta no njaririe haha ndĩrĩkĩte na nĩ njũru biũ no ndĩkũingĩ no ngwĩhana anyway kaĩ njuge hakwa kĩrĩa kĩngĩtũma nyende kumanwo na andũ acio nĩ tondũ kĩrĩa twerĩire andũ rĩ ti kĩhingu maũndũ marĩa maingĩ kĩama kĩu ndarĩ nakĩo twerĩire andũ na atongoria akĩo mũgathe tweragĩra andũ matirĩ mahinga na ngona ngari ĩno anga niĩ nĩ ngũmĩcuhũka tondũ titerahingĩria andũ maũndũ marĩa twamereire hamwe nao kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma njuhũke mbathi-inĩ ĩrĩa hihi nyambie kwĩragwo gũcoka thutha kwa ndũrũme ti guoya nĩ kũgĩra nditi rĩu rĩ wacuhũka ngari ĩno rĩ nĩ wakinya kũrĩa ũrendaga gũthiĩ kana wĩna kũngĩ ũrenda gũgathiĩ 2027 kenjokere thimũ ĩyo ndakwĩra gũcoka thutha kwa ndũrũme rĩ ti guoya nĩ kũgĩra nditi na njokero nĩ ĩkagĩra no njuhũke gĩkĩ ndĩrona ta gĩtarahingia tondũ ona arutwo a Jesũ arĩa mathiaga ũrenda kwĩhanania na ndũrũme rũgendo rĩ ngũrĩkĩrie gavana witũ he andũ makinyire makĩhingũka kĩ maitho na matiamenyaga nĩ Jesũ menake ũngĩhingũka maitho mũndũ acokaga thutha oro hanini ũgagĩra ĩngĩ ĩrĩa ũkuona ta ĩgũkinya tondũ njokero no ĩkĩre ũgathiĩ nayo no ndikĩrĩ na ũru nĩ harĩa ndĩrona maũndũ marĩa niĩ nyendete mũno mũno magũthikagĩrĩria andũ haha hena koigio tarerwo na irĩko itirahinga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩakwa kĩnene mũno na maũndũ mangĩ maingĩ ta maya marakĩrĩ kuo ma ciana ma ciana kuma ciambũrũrũka gũtuĩka nĩ ikũrathwo magũrũ nĩ tũronire njũragano nyingĩ mũno maũndũ ta macio ma wĩitangi wa thakame again thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wa Kenya mũndũ gwĩtwo gavana nĩ ndakwĩra ũhoro wa gĩthomo na ndakũhe wendekithia wakwa ndiraregana na ũrimũ na ndiraregana tondũ nĩ kũrareganwo ndiraregana ndĩ na itũmi cia mathĩna marĩa ndĩrona ma andũ aitũ makĩrĩrĩra gĩthomo na makĩrĩra nĩ ũndũ wa hihi ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa SHA ũhoro nĩ ndĩrona tondũ ndĩ wa ground niĩ ndũraga kũrĩa rũgongo Kanyanya-inĩ na Kĩruri nĩ ndĩrona ũrĩa gũikaire 2027 nĩ ngwenda ũkĩhutia tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ a Kanyanya-inĩ tondũ nĩ maheire mweke na makĩhe platform ya kũruta wĩra na gũkorwo siasa-inĩ active na nĩ ngwenda kũmera nĩ wega mũno mũno nĩ matũmire ngakĩona gabere na ngĩhũthĩra ciande ciao nĩgetha nyone kaũndũ kangĩ kana kamwe kana karĩa kangĩ na 2027 ngwenda kwarĩria andũ aitũ a Mũrang'a ndĩnyihĩtie mũno ndĩmere nĩ ngakorwo ballot-inĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa maitũ wa county kana women rep wa Mũrang'a county nĩgetha ngĩe na mathagu mararie ma gũtungata andũ aitũ na ndakwĩra kĩrĩa mendaga koguo mangĩkanahe mweke mau nĩmo maũndũ marĩa ngatwara mbunge ya bũrũri wa kerĩ ngĩe na mweke mwega wa gũtwara mbunge ĩrĩa nene maũndũ marĩa njiguĩte makĩrwo nĩ andũ a Mũrang'a tondũ ngwĩraga niĩ ndindaga nao ngĩmathikĩrĩria na ngĩgĩa na wandandũku wa maũndũ na gũtagia indo ngĩmatwaragĩra ũrenda gũtuĩka woman rep wa county ya Mũrang'a okay Grace Sete kuma Kanyanya-inĩ ũrĩa wĩkuo nake athiĩ kũ gĩthurano kĩa Kenya tene koragwo ya mĩaka 5 na yathira mĩaka 5 itĩ ciothe ikandikĩrĩo vacant koguo ciandikĩrĩo vacant mũndũ ethukagia ũkaigua kĩrĩa ũkwenda gũikarĩra ũrĩa wĩkuo ũmũthukĩtie ũkamuona atĩa ũrĩa wĩkuo ndarĩ na ũru tondũ nĩwe wĩkuo na ndingĩrũgama haha njuge ndarutaga wĩra ndingĩrũgama haha
njuge nini nie mwega kumukira ni gwithukia ndirethukia ngona heto maundu tugucenjia maundu ta turiko era gotia Kenya kimwe ni garuragirwo na wa mbere ni kurutania na andu wira wega ukimathikagiriria na that is the main thing todo andu mangikwira ndugekio ndungika they can disconnect ka ndiraigua todo ndikire mundu wa andu wa guikarania na andu ingenda gugathondeka no wajokeria ni ndagucokeria beati ya Kenya kimwe ni garuragirwo ndene ki tana iganira Kamau ni kuiganira tondu riri ndakwira uria kuri ni uhoro wa ma na ndikwenda guikara haha nduike mundu wa ku discredit andu aria angi tondu kaundu karia ni an advocate of change kaundu karia ingiona gatari geke wega ri ni ndiuke njikarire giti kiu njenjie ndige gutinda nginegena by the way tuhanine nawe ni ndaigua kiuga ndwendete inegeneria nenda-ini ndwendete njokanirio nyingi na ndiendete njokanirio nyingi kaundu kau ndirona gatari geke wega ingienda nie heo mweke ni andu aitwa Murang'a na maragirio Gikuyu twarie wega tuhoreire mahe mweke kaundu kau manjiraga ndigacenjie good undu ucio ngetukirekereria mweshimiwa ni turonire kurari na ithurano nini ni turonire ngahiha turonire nyanake turonire maundu we ona gutuika ndinona tiga Lamu na guko Nyanza ndonire atumia ritu no mararugamite by election cirare kuo atumia matinayumeria muno kurugama ite ici wita mutongoria muthure kuria kwanyu Kanyanya-ini na wita muteti ngahiha ucionaga atia cia kiuteti mbuganiririo njukaniriro kurumana it's very agire na ne jongi muno na gomithie na njira nene muno kiundu kiria turonaire mbere ngidari mbere by the way ndatwarite mugathe mutongoria wa Kirima na ndimugeithie he kamweke ngeithie mugathe Rigathi wa Gachagua tondu haria ngukwirite ni ndacuhukire haria ndacuhukire ngiambata eno enge yake icio ni ngwikuhe ni ndathire mbere na kiundu kiria tuonire na maitho mundu gwitwo Kamau Akang'ethe gitiari kiundu kiega mbukaniriro icio gutari cenjia bururi uyu ndiwe gugucoka guikari atia thutha-ina ndiwe tuguthie atia 2027 tondu kwari na mutugo wari muru muno na wari na mwahu umwe wa kiuteti wa kuruta bara wa kurathukia ngina micinga wa kuhuthira nyanake na miti ya macembe na wa kuthararia nginya thayu wa muingi even nginya gituo-ini gia guikiria kura ndagika ya mwisho tondu ngenjuria na ni uhoro wa ma ni njaragia ma kuria mbere andu aitu o ta uria twataririo ni Rigathi wa Gachagua ni maumirire tene magikia kura na ni tuyu uria maikiirie tondu ndariho wa keri ni macirangirire nginya ihinda riria riariho kindu thinacaro uguo mathaa ma hwaini gukigia na bara na ti bara njega na going forward 2027 ndiura gwaikara no ni njui ni gugucenjia na ngurie ta Kamaru mundu gwitwo governor na ni njui ni thaka nyimbo cia Kamaru guku na giki nguria niwe ngukuria na ngukiuria nginya thirikari ungiuraga andu othe mathire niguo Kamaru uritie riu uri giathaga miti kana uri athaga nyamu hau ni he kwendu harorwo wega muno Kamaru augire kwanyu Murang'a ri kwana umira ngahiha cia kiuteti right mweshimiwa umutia Gachofe Gichofe Mbatia mweshimiwa Liz akinyona mana titi muru okugate hao ngugatirire wa mbere ngumithie ti wega tari mwana kesho witagwo Gichofe ngari yake ni yathukangirio na ndiakionire ikinya ria kinyukirio ni andu aria mabatie guturangira na ona mweshimiwa Liz wa Kenya na ndimugeithio nake no competitor wakwa nake ni eriga kwata kwa githii ngina thibitari dionete tondu no korwo thirikari no iragithuthuria dionire undu wahanikire ni no nyende gukumithia uhoro ucio ndikwenda kuorota njuge no kana no ruruka rwa bara ni ruikaine koguo ni uru ti wega okay Wagwa Liz ni competitor waku tondu
onake nĩ yumĩrĩtie kĩnyang'anyiro-inĩ gĩkĩ kĩa Women Lab. Wa kĩna andũ mũgwanja. Gĩtĩ kĩna andũ mũgwanja. Arĩa meyumĩrĩtie thaa ici nĩ mũgwanja. Na no marathiĩ magĩũkaga na nĩ wega. To nĩ macindano. Neguo. Nĩ macindano makwa memega atĩ. Nĩ magakorwo mena cama. Magĩtĩkia Women Murang'a County. Mena andũ. Murang'a Divas. Na Grace nĩ ũmwe wacio. Na Grace nĩ ũmwe wacio. Tiguo ngwĩrirĩria mũno macindano mau. Nĩ magakorwo Ngamona ũrĩa magathiĩ magĩtĩkia Women kĩa County ya Murang'a. Rĩu ngwenda uge ũhoro. Na kĩama kĩrĩkũ by the way? Kĩama wathurĩtwo na UDA. Nĩ ũgũthama ũthiĩ DCP. Kĩama kĩa DCP. Kĩa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Mũthuri Mũgathe mũtongoria witũ wa Kĩrĩma. Na niĩ ndĩ haha na andũ a Murang'a arĩa thikĩrĩirie na andũ a Kanyanya-inĩ kũrĩa gatwĩra tũthiĩ nĩkuo tũgathiĩ. Hold on. Wauga mũtongoria wa Kĩrĩma athurirwo rĩ? Mũndũ wĩna maitho nderagwo rora. No. Mũndũ wĩna maitho gavana nderagwo rora. Ndabataraga gũthurwo. Igongona rĩarĩkũ? Ndarabatara gwĩkĩrwo magongona. Gũtirabatara gĩthurano. Ũgohoro. Andũ mena maitho matiĩragwo rora. Na ithuĩ hau niho tũrĩ na njĩra ĩyo niyo tũkũrora. Nĩ ndakena mũno gavana nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ. Nĩ fan waku mũno nginya kũrĩa Ngogoyo. Nĩguo. Nĩngũthikagĩrĩria. Na nyĩmbo icio tũthakagĩra nĩ nyĩmbo ciĩna ũtaaro na ũguni. Bũrũri-inĩ witũ wa Kĩrĩma na we anga nĩ ũrĩtuĩka kingpin. Twaikaikaraga ũguo ũrĩa tũtwarithagia nĩ ũrĩtuĩka kingpin. Njokerie andũ ngatho andũ a Kanyanya-inĩ na ndĩmere atĩ rĩu maũndũ marĩa tũratanyĩte ma gwĩka 2026 rĩu nĩ hĩndĩ nĩ twamereire nĩ tũgwĩkĩra street lights macenta-inĩ ma macani, tũgũthondeka barabara, nĩ tũgũthondeka ECD na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ macio mothe. Nĩ ngũkorwo matũra-inĩ manyu tũkĩrĩa thigũkũ na tũkĩaragia maũndũ ma 2026. Wa mũico biũ andũ a gwitũ Murang'a na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩmwĩre nĩ ngakorwo kuo na nĩ ngũkorwo ngĩũka ikundi-inĩ cia athuri, cia atumia, mbeũ njĩthĩ maũndũ-inĩ manyu nĩgetha ndĩmwarĩrie na tũrĩkanĩre tũheane date ya 2027 nĩ mũkahe kura cianyu cia gĩtĩ kĩa maitũ wa county. Ndĩmũrũgamagĩrĩre na gĩtĩo na ngĩmũthikagĩrĩria. Kwa hinya wa Ngai. Kwa hinya wa Ngai. Thengiũ mũno Grace City. Nĩ tũgoka hau hanini tũthengio Grace City. Kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ. Mũthenya wa rũciũ mwĩra ũrĩa Ngai atũkinyĩria twakorwo na waziri Mutahi wa Kagwe, minister wa Ngirigaca tũkĩaria maũndũ ma ũrĩmi bũrũri-inĩ. Wendete karwĩmbo karĩkũ ga Kamaru? Njendete karĩa keragwo nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahuragĩrwo. Nĩ ũĩ kũrũina? Ĩni. Tũrũine. Ĩni. Nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahuragĩrwo kana nĩ ĩrĩa ene mwaunyĩrĩra ĩnainio ta thara tetarĩ mwene kuma ũmũthĩ Kenya ngũmĩne Ngai nguria yahũrĩrwo ĩkengere nĩkĩ akorwo ĩrĩ thiri nĩ njĩrwo ndĩhe ũndũ ũrĩa warĩo nĩ twarĩire. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh.